koguo ona thirikari ikiheaga arutani wira he bata igakoragwo make sure mbeca iria irabanjetera arutani cieho. Gukiri uguo wirikanite ni undu uratwarana na mahinda kuringana na uria mabataro ma githomo gia CBC mathiete macenjetie. Kuringana na TSC uria koretwe kiuga ni ati kuri na shortage ya arutani 98 na kindu 200. Uguo nitakuga bwana Weru thirikari ino ni irageria gukorwo ikiandika arutani na turirikane wega ni turagire na transition kana ucenjia wa curriculum kuma 844 na turathie ino ireto CBC. Koguo no nginyagia thirikari ingigeria gukorwo igitwarana na mahinda uria mahana. Ngiribotera ceceni ya kwina Inooro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Aciari gicigo-ini kia mbunge gia Kajiado ya Rugongo ni muritie thirikari irekagiririe kigina kia mathomo tene riri arutwo merekeire kuhingura thukuru kiumia-ini giukite. Na thirikari ikoretwo igicerithĩria kigina kiu undu uria ukoretwo ri muhinga munene kuri mathukuru ma muingi guku bururi-ini. Mwandĩki wa Cuka wa Kiarie ni aratarĩria. Kigina gĩa gũteithĩrĩria na kũhũra njeki mathomo kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio mathukuru-inĩ kuma kũrĩ thirikari nene gĩkoretwo gĩgĩcererwo na ũguo kũritũhia mĩhang'o mathukuru-inĩ maingĩ. Mimi nataka kuomba serikali, tunaona watu wakitembea na mandege na pesa mingi kwa mifuko. Hiyo pesa waeke kwa elimu ndio ikuje shule, wazazi wasaidike, wanafunzi waweze kusoma. Rĩrĩ arutwo merekeire gũcokereria thukuru-inĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte, aciari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugongo maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Amarĩtwo njĩtagwo Henry Kĩnuthia kana Turu na ndĩ mũikari wa Rugongo. Kĩrĩa niĩ ndĩroria thirikari already rĩu kuma Tuesday thukuru nĩ ikahingũrwo na rĩu thirikari nĩ ĩracerithĩria mbia. Tau nĩ ũraigua ona nginya arimũ mathukuru mena mathirĩ, okorwo nĩ masekondari mena mathirĩ, thirikari nĩ ĩracerithĩria mbia cia gĩthomo. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, ciana ciaga wona gwacerithĩrio mbia megũcoka mathome gĩthomo kĩrĩkũ? Tondũ rĩu ũmenye gĩthomo wona macerithĩrio mbeca ta icio ciacerithĩrio thukuru ona headmaster kana principal ũrĩa wĩ thukuru megũkorwo na thĩna nginya tondũ matirĩ na gĩa kũgũra irio, matirĩ na gĩa kũbanga okorwo nĩ ũhoro wa mabuku, matirĩ na ũhoro wa kũbanga okorwo nĩ aruti a wĩra arĩa marutaga staff a wĩra a thukuru kũu. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana rĩa kwandĩkithia ciana ciothe rungu rwa mũtaratara wa NEMIS nĩ rĩikĩtio, kuona ti arutwo othe makoretwo marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wanjikũ kuma Kajiado ya Rugongo. Macukuru maitũ mostly administration na the head teachers nĩ wega ciana ici ikorwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ tũreta NEMIS ya bũrũri ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ nĩ tũramenya wega rĩrĩa thirikari ĩragayania mbia ici gwĩ ciana itarĩ system-inĩ, na koguo kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩheanwo macukuru-rĩ gĩgakorwo ti kĩgĩna kĩiganĩte. Nĩkĩ? Reke tuge hihi ta cukuru ĩno ĩgũkũ gwitũ ya Kiserian Primary ĩna population ya ciana ta 3,000, no nĩ ciana cigana ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa system ya thirikari, ũgakora ti ciana ciothe ciĩkĩrĩtwo hau. Koguo rĩrĩa mbia ici iraganio kana rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩratũmwo macukuru ngũrani-rĩ, ti ciana ciothe cihotete gwĩkĩrwo thĩinĩ wa system ya NEMIS. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Mataba mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuirũ mene coĩ wa ithabedi. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Aciari aya marauga atĩ nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra
Kwa mukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwa mukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash. Agricultural Society of Kenya ni maramwita monani-ini ma urimi maria maretwo Central Kenya National Show maria magakorwo tariki 10 nginyagia tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu kuria Kabiru-ini Showground Nyeri. Ni kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ni ũgũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte na angĩ aingĩ. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana, nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na mbere makarĩhio ciringi 250 nacio ciana ciringi 200. Arĩa mangĩenda kuona indo icio nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tariki 9 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũgerera www.ask.co.ke ona kana ũtwandĩkĩre email nyeri@ask.co.ke. nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke hũra 0701 749 953. Kwa mukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwa mukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra star 860 star 411 hash. Female genital fistula FGF ni mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyeri kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka uyu. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. What's your modesty? Studio 56. Ndeleta lindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega aenagia nikini unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu
Igetha nguo niĩ ndiarĩ na itherũ, aciari na andũ aitũ magĩkwenda, na cũcũ agĩtũtuga ita, wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Ũikaraga wegota na menya, ũrĩa angĩ marĩ mbia kũngĩra, kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka, akũrio kandicĩra kũndiga, wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Amenyire nĩ warĩkia na niĩ, athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa, gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM, gũgĩkĩrĩrwo mbete iria-inĩ, wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Mĩeri ĩnana kuma wandiga, emole cito ciothe ndĩnacio, hihi maybe nĩ waiganĩrire, no niĩ no ndũire ngũririkanaga, wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Ngai nĩegũkĩonia, kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire, wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai, ya mũndũ gĩtimũhetũkaga, wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka, na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda, na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Nĩ matorĩkũ reke gĩtũmi wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda, gĩtũma ndeng'o nĩ mĩnyaka. Rwĩmbo rũu nĩ rũrarĩa rwĩ chonjo no rũrĩ rwĩmbo rũu rwĩ sawa tondũ wa rĩrĩ, it is gutwe GG gutwe GG nocio nĩ kũhenio henagia, onao no matũhenagia, sasa tuko GG. Kandeno nĩ kandere ũkĩrĩria, nĩraina wega, ĩretwo Kamau Mujeci, nĩraina wega, ĩretwo Kamau Mujeci. Yes, anaimba vizuri sana, anaimba vizuri sana, nĩaraina wega sana. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia rĩrĩ, Makada Mzinyaga wa Gĩcovia kenete arauga atĩ rĩrĩ na ndũkakue ũrĩa arauga na njĩra njũru, arauga rwĩmbo rũu rũgũkinyĩre wĩ harĩa ũrĩ. Auga atĩrĩrĩ, tangĩithĩria mũgũre no mwĩre ageithĩke na ageithĩke wega na akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya rwĩmbo rũu. Iyo ndũmĩrĩri ĩno ĩ rwĩmbo-inĩ rũrũ. Arauga auga atĩrĩrĩ, nĩũrakĩgeria na he kaũndũ aroka mwanake
Neroko. He's aiming higher. No, nebere wa ichimbe. Negutega. Agugeithie muno. Nimesalimika sana. Mundu ungi wa kugeithia ni mundu witwo Steve Touch. Yes. Arauga ngugeithie muno. Kuma kuria Kigumo Kandara. Githumu. Ona riri. Maria etagwo wa Muigana, Maria wa Ngari wa Muigana ri. Miri wa Ngari wa etagwo Miri Maria, Miri Maria wa Ngari. Wa Muigana. Wa Muigana. Yes. Njira ngugeithie. Senior reporter. Inoro Inoro TV kuma kuria Kiambu County ni kana haha ni kana kwa witagwo atera haha nikakwirire nikarahira eza Muigana Muigana is in the building ai we ona gukimurora uguo ndugukimenya mundu uyu we nä tå kä arangagia tondå makä a rika rä na må ruti wa mbå irä mwaraihi wereraä mwena å cio nä no må gakä ngora ä nä å ndå wa tå indo kidogo nä mangä kä ka atä ndå ngä kä giria rä u ndä mwä raga arie na niä wega nä å ndå wa kä mä aka gapu yo nä batarikaga ona waigua nä getha maå ndå ma gå gä ciria wega rä kagapu kau nä kendagwo no rä u nä sawasawa nä nyå må gabanga nä nyuä mwä kå u nä twarangagia nä getha tå gakä nina thigithigi tå tingä kå hä tania hatanakinya hau nä getha tå gakorwo maå ndå mothe me sambamba na nä wageithio nginya nä må ndå gwä two Tito wa Cai arä kå rä a kå ndå gå gwä two Marigitä ndagä thä ka må no Tito wa Cai aranjä ra ngå geithia na kwanja aragwä ta ngatha ä yo ya Nyandarua acirutangaja ndakwirire by the way ndathire kuria Reke nyambe wacha nicheze chini. Wacha utulie kidogo. Nitulie kidogo. Kaida kaihado. Kwinirwo ni nyakinywa. Haya. Kinywa inagira mugathe wa mbere. Reke ngwire wewe unjirie ati wacukire bahati ukirigwo etike andu makui. Wai nirwo ni nyakinywa. Kutu ni nyakinywa parking. Na nyimbo iria mainaga ndungi na uniform ino ya githi gike gya brown ya athuri colors of the Gikuyu and Mobi wewe kundene horo rimwe kai ni ukuigwa wega mundu uyu ugacaria giturwa gya kiria gioteti gicoka ndumikana betu mitiguito kwa ndirudi kwaja nilizaliwa good very nice no ageithio ni riri Peter Gacago nake nä akågeithia Peter Gacago anjä ngågeithia må no må no atethikärä kå rä a kå rä gå gwä two Seattle kå rä a Seattle wasalimike sana sema usalimike sana nä wageithio må no nake nä må ndå gwä two Karanja wa boda kå rä mwena wa Canopy Karanja of boda harä Canopy nä hakuhä na nduka ya ndä magwä two Power Star Express aranjä ra tå må geithärie må ndå gwä two Duch Kahutu na Kahutu Hosea wa thitima Karisi Abogua Bigi Chris Karanja Fudi anasema wote wako ndani ya show oho magitungatira wa Kenya na mautungata magukimakua na gukimatwara haria marenda gugikinya akuhuthira vaithikiri kana boda na magaitungata wegana ni maragithikiriria kwa nduka sani teni sana mundu gwitwo Esther kuria gwa Kairo Esther Karanja kuria gwa Kairo na ni atuthikiriria kirugaga chapo nerega gucerera tata wa witagwo nyina wa Njeri kana ari mwarimu witu na kuria witagwo Mrs Karidi wa hari handu hetagwo Tandari aranjira atiriri ndaikorire atuthikagiriria muno Mrs Karidi Mrs Karidi ati ona tha ici mitambo-ini biu ni aratuigua tugacokia ngatho cia mwanya salimike sana na mundu gwitwo Recho wa kuria Baghdad Recho Jenga ngeithĩrie family ya Jenga wa Gotho me mwena wa Gatundu South ona kenera tuthikiriria
na hena mundu gwitwa atiriri egwitwa toy wakwa Beni Kezi wakwa Ben Kayole na Ivasha aranjira twi hamwe sana aya maigirite kwetukira mutambo wa TikTok mundu gwitwa Rosam gospel artist kuma mwena wa Mukuruini ngeithiria show wa Ithabethi muno uye kuria gwa TikTok awaweru wa keyboard ngithiniria maruti stage mwena wa Naivasha Mirera asanteni ona njira nginyie ngeithi ciakwa kwi mundu gwitwa show wa Ithabethi ndurekana hena mundu ngigirite guku Gilberto anasema geithia shohi muno ni aratuthikiriria waweru njira ngeithenie Mirera kuria mwena wa Naivasha kabisa riu ri tukugite ni tugukorwo tukihe ithaa riri ni turenda kuhe rikori riria muthikiriria ni ndwa no nigetha tuiturire mundu wina mang'uri ta ng'ang'a wa Njoroge arire mathire kiongo wanyita ndukaririre thimu-ini ona twarikania nawe na thimu ri ukorwo ugikioya kahinda kau gaku yumo and you finish turathia thimu ukorwo ukihura tukauga atiriri betika cia chani cia gufundithia atia kana makiria tukirora timu itu ya Harambee Stars we ni muthaki uriku wa gukenia na gukeneria ki tondu hau twakinya ri tiho mwisho witu but ni turatumire ndumiriri gwe timu ire ingi thini wa Africa turi okuo na ni turang'ang'ana muno in fact history ire turona kata turahuthira muno mabuku-ini ri ya no wanahota maita maigana no waneka atia maita maigana ndiraonikire tera huthikire muno tondu mabururi ni mebangite wega no mbere nene ri tukwamba guthikiriria miario ya mundu gwitwo Penny McCarthy akiaria thutha wa ngucanio iyo ya hwaini waira Harambee Stars ikiherio bitika-ini cia CHAN 2024 ani andu megutwo Madagascar kuria Kasarani kwetukira mikwanjo ya penalty na tukuigwa miario ya mundu gwitwo captain wa timu ino Abud Omar na nitukuigwa ningi mundu gwitwo Sakari nake tuigwe arakiuga atia ngwiciria ngona ni ungiambiriria nao ni turambe kuigwa nigetha twambiriria nao twambiriria mundu gwitwo Ben McCarthy uyu ni turamuteru Benedict tondu ru uria atuonetie ona gutuka ndiraiguire we akiaria ri arenda kundu egutumika every day kana wikiri orokiumia ndakae gututiga mani iyo ni miario ya gututiga hau ningi tutigutira ru arenda gwitwo ni kirafu arenda gwitwo ni kirafu I think kirafu ikuhuthika oro muthenya ekiharo tondu weekend kwina ngucanio kana oro muthenya ekiharo tondu ringi Jumatano kana Ramithi ena ngucanio no ru nona ru national team coach ekuhuthika ria kwina preparations ciondo qualifiers ni ciroka na iroka rita rimwe rigi rungu rwa quarterly akoneka ta ukorwo ari very busy when yaugire uguo na ru no witu tukuruto wa gucuthiriria tukioneka ni gutigara kana guthi na mbere na gutungatira Harambee Stars kana agikiona mweke wa gwitwo nja wa bururi makiria itaro-ini cia Ruraya Spain na kuna nako angiona kirafu gikumwenda we ni heanite na kauga ni no njuge atiri good coach very nice kindu itangienda twike ri tutikaninge tutikamunyite ati ninge mateka no mukinyita na ninge no mwanake munini ati ni mukuriru kiria mundu mukuru coaching career yake ni hindi haria ru ni hindi igite miri uguo kogwo angiona mweke wa gukorwo agitungata na njira iria ngoro yake irenda ri I think tutabururi twagirirwo kumurekereria tu na ithu twibange tuone mundu ungi ugituthingira ithenya ria mundu gwitwo Ben McCarthy in case ni tugwikinya hau akorwo agikiumagara akiherera timu ya Harambee Stars riu ino ni miario yake ya igi squad iria arahuthirire muthenya wa ira atonironi andu amwe makiuga niki Austin Odhiambo niki uragire kwambiriria mundu gwitwo Austin tuigwe miario nigetha thutha ucio tukirikania nake ni mundu gwitwo captain wake uguthi ucithakite mweko sikirikane thimu tumefungulia tuwe thimu na ni uhoro wa Harambee Stars na ni uhoro wa ngeithi tiga na ku tutaki ona masaa kuna tutaki masaa ni gukoga twira woni waku Harambee Stars no uragukeniria urona atia kama tumesonga ruo ni Ben McCarthy akiaririria squad iria arahuthirire muthenya wa ira kabisa eroka
Makathi neciria kwamba these boys have made a huge step up, and from playing in the local Kenyan league to being in the quarterfinals of the CHAN, and that to me is of course of players that knows when to make the step up and how quickly you have to adapt to different levels, different environments. So don't be surprised if 3/4 of maybe the whole squad will just graduate to the international, because that's the belief that I have. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Ben Makathi. Nake mũndũ gwĩtwo Aboud Omar na nĩwe captain wa timu ĩno akĩarĩria gũkorwo nĩ meherera ngucanio ici exit ya Harambee Stars mbĩtĩka-inĩ cia CHAN 2024. Unfortunately, they got the penalty, they equalized and changed everything. We had also prepared for some penalty shootouts yesterday. And at the end of the day, no one knows about the penalty, so we did our best. And I'm proud of the boys. Okay, I'm proud of the boys, gutire mundu ko bangite kweherera ngucanio through penalty. In fact athaki othe mangiurio ni turikanie ndagika ici 90 tuongerera ithatũ tugiginyane tuone muhotani hau atondu penalty ukoraga oro tukugite tukiambiriria ni itumaga the best team ikorwo the best team niyo yonagirwo ukorwo niyo irainuka. Nake mundu ugwitwo Sakari arari very key thini wa timu ya Harambee Stars onake araino wakuga thutha wa gukorwo makiherio mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. I'm just somewhere there on the fence, not happy, not sad, because we reached the quarterfinals, but unfortunately we couldn't reach the finals. So I think I'm just there, somewhere there on the fence. Shone Sakari araugire ndage complain when yakinya. By the way, I think on your approach here turafatara gukora maracoka maranyitanira makagwa riri uhoro wa positive vibes. It has been an amazing tournament. Most of the players haven't been in this high level of the tournament, I think, and now they've seen what it is and what it takes to be in the highest level. And it prepares them for the next big task, which is 2027 against for the AFCON. Yeah, I think that's a great foundation. We've shown what football can do to a country if it's supported fully. So I think the foundation fitting to keep the level. We are going places. Tunaenda mbali. Nituraithie kuraihu na tournament ino ni atufundithia o maundu matiganite na maingi na irarurumukia mayu mashabiki mubira thini wa bururi. Nituramisite gukorwo tukigira iharo, nituramisite kugura tigiti mugure tareke ngwire nona kiroko tukwaragia hana mugure na mucwe na ndamwira atiriri niokire ena ari omurakaru kwanja mbaũ iyo ni iramuturire muno he mbaũ ira atuika ndiramenyeka kuri ragithire na okare anjira atiriri okay murakaru ndakimura atiriri amenya ni ndakiambiriria gukena ndamuria atiriri amenya niki kiratuma njigwe gukena ni tondu riri ni tondu riu tha ici conversation riu ni kinyete turaria cia mubira ni urakora cohi na mugure makiaria cia tigate cohi na mugure no ithuĩ tukiri andu a mathako obvious ona aria matari na kuru andu matari na kuru nyina cohi na ithe wa cohi ri andu matari na kuru niki kirathie ri ona mabethi ni ukuigua akuria ati ni mahoto anga ni gwathi riu tha ici ri timu iyo ni yokiria kindu gitagwo atiriri interest ya mubira no anyita nginya andu matari na idea niki kirathie na mbere riu ni mokiririo clue na undu ucio Makathi tugutura tumuririkanaga niki ni acokia confidence ya riho ya mubira irorite miaka mingi muno. By the way reke ngwire ni yoya ihinda inene muno mugure tungigacoka ati andu nimekuihora Kasarani na Nyayo nginya ngucanio tinywe murathaka we ni njui ni uthiite ngucanio cia Kasarani Kasarani iraihuraga ona tiga riu tiga ni migendere gacoka karehe thina tukaekirirwo vikwazo ni kafuri kurone twetikiririo tuingire we twi 60,000 tuihurio guo capacity ya kiharo ya tigarire hana gia kuri ngi karora uguo nginya nawe ukona akenya ni macoketwo ni riri ni confidence ya by the way team ya Kenya ri no ikiatia na ndikugweta andu tukioyaga hari angi matwiraga atiriri angi maturaga oro ku mibira-ini iyo ati ngai anga Kenya ngai talent anga ki maturaga ne firat etagwo engine firat kuchuro ari hombera ugire tarada tutire na tarada kayo ararutire andu aya ku kai marakomete ku marakunukire ta makuno
Tuigua ndo aya rigetha imwe ni ndakaraga. Hello Inoro. Aya, reke tuke atiriri tumahe namba ni 0722 200 720 0722 200 720 turenda riri woni waku o munini ndugatuhe maundu maingi wa Harambee Stars ni muthaki uriku uragukenirie muthaki uriku ucio uragukenirie hakuna kuwesti masaa twende kama tumenda. Hello Jiro kurathi atia utiena urugaire ya kada Nyandarua ne ndageithika muno sana no turaria nake ocho muthurio chane agukwira no etagwo riri mzee Mwangi Njogo no akure tetu nyiri uko tetu riu no agukenirie muno muvira-ini kurari na thayu akore kurage thayu nende no muvira urahuragwo kwanja wothe kenu tuke muvira ni utumete Kenya ukoro kuri na thayu ukaguigwa ne twakacia ta muithano ta muikomi ta mwemwe asa we tigane to siasa ucio ria tigene to siasa turenda kuigwa atiriri woni waku wigie timu ya Harambee Stars ni mararutirwo gikiro-ini gia quarter finals na ni ria mbere gukinyira ikereka riu ria quarter finals no wega twira muthikiriria atiriri timu ino tiga gukorwo turari na ni ithui turari organizers ri korwo ngucanio ici irathakagirwo ta Morocco tutingiathire to tutia qualified so ni kiama. Hello Inoro. Aya 0722 200 720 Dr. Joroge Jogu arauga aya ni aria marageragia kunuha ngucanio ya Tanzania na Morocco ati ni umwe wa aria magurire tigiti nyingi muno kuria Benjamin Mkapa. Chukua simu Joroge. Hello Inoro. Hello kwero ate we mwega ate noraigua nduthi iguru kana either handu ahure nduthi iguru ni uhoro igua ni uhoro muhiu ndangikira naguo akimenya reke hure. Hello Inoro. Jambo sana kurathi atia wamuna kurathi atia kivuru kuma kama Kenya kaunti ya kwa Kenya. Aya ndiroria atiriri ni timu iriku ni muthaki uriku ucio uragukenirie kana niki kiragukenirie niende tukuora mundu kurana kire mundu gutomaga andone mathikie mutambo kwenye ndiva TV ni tukuora magade marekire muno biroito wara hare before yakire muno makanya muno ndero wasira edikija ke primary na mundu gutoka ngara othe na magaithia. Asante aru horo wa magathe aru horo wa magathe ni amukenirie muno au igwa magathe ukamenya ni makathe twe sawa ndemureta makathe ki inatumaririkania atiriri aya oya nitukumera muciriti wa nago. Hello Inoro. Hello kwero de soiga ibaferi na ni kuhoreru gutire na kauru kuma guko githafa igitagwo Mutonyi we Ndonyi Mutonyi we Ndonyi kwero atia itire na uru ndironire Kenya ina coach mwega ngwiciria no endie haraya. Yes ndironire ina athaki ega muno ta Ogam Musiria ari mwega muno. Yes mundu ta Omodi. Yes mundu ta Usina Odhiambo. Asante. Good. Very nice. Thank you. Riu tondu ni turaumire ri ura support yo riu beisi ndira support mwena wa Morocco. We Morocco riu we uragwa na Morocco ndurehera group of death urenda guikara oro hau ndikara hau na Morocco. Asante sana gaithania githavai. Asante sana nikumegeithia. Okay aya cio nĩ Mutonyi we Ndonyi tukugaga atiri. Asante sana Mutonyi we Ndonyi. Boniface Mushiri ri kuna makosa ilifanyika. Mushiri ri aciarwo kwao ri kuria na Mbale ri abeoe thimu. Aya aciarirwo na Mbale turikirie rugano ru tutingieterera abeoe thimu ni ndina ruo. Hello Inoro. Ina mshahi kurathi atia munene ina ngaga ko gwikinya Nyandarua Itaita agaceri kuma Magoki na Ngobu. Karibu sana agaceri. No uragukenirie muno thiini wa timu ya Harambee Stars. Timu ya Harambee Stars ri. Ona kada gutwo Mushiri. Yes. Mushiri arutirwo na nigo timu itirathukanire Mushiri arutwo.
Pero timu ya kwanza Muciri kada ne ngai mubira thiini wa thi gwĩkĩra kada ĩmwe yakarĩria njega biũ thiini wa thi kũgaya mũbira mwana Kenya no kũgaya mũbira nĩguo no kada gũtonya ngori ndĩragĩcutaga mũbira kada mũgarũrũkĩra wayo takĩra wa kawaida nĩ ĩrabatara gũthũrimwo nĩ mũkari nĩ mũkari mũgarũrũkĩra wayo ndĩrĩ itherũ aitwa Alpha Onyango nĩ Alpha Onyango na arabu coach wao rĩ makanda ndakĩraretie gwĩciria abatiĩ kũheo kĩheo mũthuri ũcio ndakwĩra natũtwarie handũ haraihu mũno sawa mũthuri no rĩu Morocco rĩ nĩyo nĩngũana nayo tondũ rĩu no gũikara hau okay thank you asanti nĩrora Uganda Uganda no ndĩrona mathaka wega mũno gũkũ mena Senegal nĩo marathiĩ ndagĩka 38 yenda qualify na rĩmwe East Africa qualify ukiona kana ndokinye kinya rĩngĩ nĩguo asante ndakena mũno asante sana tarĩkagia rũgano rwaku ndagĩka ĩmwe rwa Muciri rĩ nĩgetha wona warĩkia rĩ Muciri agĩciarwo rĩ agĩciarwo kũrĩa kwao nĩ mamu wao rĩ twambe tũrĩka twambe tuoe thimũ ndenda kwamba gũthiĩ break kidogo okay Muciri etagwo Ruchiri nĩkĩ ũratũraga ngoro we anga ndikwamba kũrikia rũgano rũu amũtigae na rũgano rũu aca kana tondũ Ciro nĩ arakwĩrorera haha na nĩ arenda gũtigĩrĩra nĩ arĩa na kau rĩ ni ngũkiuma nacio na nĩ cikĩrĩ kuo toboa tu Muciri hapana iko ya kipande hii no ni witũ ni Mkenya sinasikia watu ya Kiambu wameanza kusema sijui ni wa banana Muciri katari wa nambale no hakuria namba rĩ Busia ni Busia kana nĩ naku nĩ rĩtwa monire moe na gũkũ atĩrĩa mũndũ ũrĩa wamũregister gakĩoya gĩbandĩ handũ ha kũigua Ruchiri aiguire Muciri rĩake nĩ Ruchiri athoma ũguo ona atakĩũĩ kuga atĩrĩrĩ hai no tutiramaka nĩ Muciri tondũ rĩu rĩ nona rĩu ibandĩ ciake ona kwa jeci kũrĩa andĩkĩtwo ona angĩtwo mũthetwo nĩ Real Madrid kana Celta Vigo arĩa Muciri ekũingĩra Muciri so sisi we do not care Muciri rĩtwa sisi ni Muciri twanĩ mbũkio reke rĩhũthĩke Muciri Muciri ni kijana ya kũrĩa Nambale nĩ egũka na gũkũ aciarwo na rĩrĩ kaunti ya Busia aciarwo na mbũri tukĩmũnengerera igwĩte andũ a Kiambu nĩ marambĩtie kugaga nĩ wana haha na Kiambu ona kwĩna andũ wandiuka nĩ Nyĩrĩ bado tu nĩ mekuga Muciri nĩ wana kwao no bila shaka Muciri nĩ witũ tuli amwe Muciri walifanya vizuri na gani Muciri acoka kiria rĩtwa acoka ulinzi nĩ tũkũmwetha tũkũmũcaria tũkũmũforce kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha oke haha twĩre wewe Muciri ndũngĩgĩtũtunyũka ũguo ũtũre gĩthemba oro kĩu ũguo na nĩguo Muciri ekwo Zambu Muciri kijana ya mlima wana he mũndũ ndaiguĩte akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ kochi ena maũndũ atĩ ndarahe Muciri atĩ nĩambĩrĩria kũhinyĩrĩria maũndũ ma kĩrĩma maũndũ ma kĩrĩma nĩ marahinyĩrĩrio anyway rĩu ndareke tũkĩatereke twambe tũkinye mũnyakane atĩ Muciri nĩ Mũkenya ira nĩ Ruchiri kana nĩ Muciri nĩ witũ na nĩ mũthaki mwega mũno 29 years old na nĩ ekĩte wega mũno na ndĩrigirwo ona president akiuga maũndũ make nĩ ararora tondũ kũrĩa jeshi ona kuo nĩ abatie gũkorwo angĩkorwo no wega mũgũre na noguo tũkwaragia nawe tũgĩũka ngakwĩra atĩrĩrĩ ona athletes ona mateng'era rĩ macoka rĩu ta rĩu wacoka gũkũ Kenya rĩ nĩ ũkaga gĩkĩro kĩrĩa ũrathiĩte ũgĩcoka rĩ ũkaga kĩigũrũ ũkambatambatĩrio nona tondũ aingĩ kidogo matigĩkoragwo makĩrĩ na ithomo icio cia igũrũ rĩ no aingĩ marĩkagĩrĩria level ĩrĩa ya igũrũ mũno mũndũ ũcio angĩakinyire wanyita as far as gĩthomo gĩake harĩa gĩtĩkĩrĩte rĩ arĩkagĩrĩria level ya igũrũ so ona Muciri hatirĩ kĩrĩa Muciri rĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Ruto rĩ aba president rĩ maũndũ ma Muciri enamo nĩ
ndigurikire that guy ne aronanirie kindu gitagwo riri the Kenyan spirit ya ati gutiri ndikano wathikire rugano rwake tondu muthenya ucio mathaka game ya Zambia atwahota ni mokire Citizen TV na makerera mundu gwitwo Olive Barrows niho twamenyire maundu maingi megia athaki acio aria mokire mundu gwitwo Mansour Suleiman na etagwo Supu nickname ya kampuni Supu mundu gwitwo Muciri tukimenya riu nige Muciri bado Muciri bado ni anatafuta watu bado hajapata watu na vile watu wamejipea na we radekaga wapi namba ya huyu kijana wapi namba ya huyu kwina mundu ratagite KDF mamuekinya riu muthenya ucio ngiuma ngucanio iyo ri kuria kwa Bethi kwari na kaundu keho kwina kwakina kamucemanio keho ngikura Bethi ngima ni murekirie ndiakiria ni ndirauma kiharo riu andu aya no mamilioni marakiheo inyuere inyue mutire ara marakiandika ri mutiranengerwo ona ari turuma cigana nimwira sai riu ithu no tuhanganirie na riri aya marane twaria na Muciri aya Abethi no oguguikia mwena ucio wa kuria kwa Muciri Turi arakaigwa thindira kora gucuri cine cirarumirirwo nginya icagi-ini nginya atumia akuru ni maramenya kwina Muciri riu akijira ndukiaria na Muciri mutingikiriganwo mumenye uria mugukiguana anyway tareke tombe tuthie break hanini mugure twacokereria ri tuke tuoe thimu ingi igiri ithatu cia kurekereria nawe ukorwo ukiingira kuria gwa *272*1# ugure tigiti waku hau wona wagura tigiti waku haria ha *272*1# wona wagura tigiti waku kwina mbia guku kwa Inoro kuria kwa Rembesha Maisha mbia ni nyingi makiria koguo tigirira ni wakorwo ukiingira haria *272*1# ni thaa 11 ina dakika 46. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Kwamukira rwimbo ni ngukugosha na rwimbo rwa Masemunyu ithimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*790#. Kwamukira rwimbo ni ngukugosha na rwimbo rwa Masemunyu ithimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*790#. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Nijitekerie ni BCLB number 0000258.
nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. We rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 10 nĩgetha ihande wega thinacara ya hwainĩ na nĩ ithaa rĩa kĩgana rĩa kwanduka rĩa kerĩ. Nĩ ithaa rĩa kerĩ, rĩu tũtirakĩingĩra rĩa gatatũ. Tũraingĩra rĩa gatatũ. Twageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joan Shikegwa. Mamake Taraji aranjĩra ngũgeithie mũno. Mwĩre maũndũ make no ndĩramũrorera, hena gĩbarũa arahete. Nĩ akũmenya nĩkũ. Wamwĩra gĩbarũa kĩa Wakaruirũ no arageria gwĩka atĩ. No ũrageria gũgĩtindĩka. Tondũ hau thutha araugaga rĩ, no ngoro itarĩ na ũira waho. Okay. No ũmwĩre we nĩ ndĩrang'ang'ana. Good. Mimi ninapambana. Napambana tu vilivyo. Yes. Haya, good. Rĩu tutikioe thimũ ingĩ igĩrĩ. Hena mũthuri ũgwĩtwo Nduru wa Njogu nĩ anjĩra ngũgeithia mũno. Nimesalimika sana. Atĩ Kenya no ĩthiĩ haraya. Bata nĩ coach mwega na government support. Anyita. Ũgitĩrĩri wa thirikari na ministry ya mathako. Dr. Kamau Alaneta kauga atĩrĩrĩ, Kenya no ĩke wega, but hagakoragwo hena kĩmanjĩka kĩigĩtwo harĩa mbere anake marathaka makĩroragĩra indo me harĩa tondũ nĩ ironekire motivation ĩyo nĩ iroka wega. That is the only motivation. Ndagĩtarĩ mũria atĩrĩrĩ, acenjia igeranio tũtigwĩka November rĩ, mwĩrĩ arenda twĩke rĩ. Mwarimũ ndangĩgĩtindia mũrutwo ũmwe kĩrathi. He bata supplementary cikeheranĩra kĩrĩa nĩgetha ciganĩre. Hapana. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. No ũcio ũrageithio. Nĩ Saimo wa Gĩatha. Saimo wa Gĩatha ndageithĩka mũno. Kaunti-inĩ ya Embu. Twarĩ nao kũrĩa mwena wa Mũthithi. Ndũranjĩra kĩrĩa wanengerirwo Mũthithi ũndehere tondũ nĩ ndaumire mathaa ma ũtukũ atumia nĩ mahingĩte thoko wa gũkũnegengereria maigũ. Gũtirĩ kĩndũ ona irigũ rĩmwe na nĩ gũkorwo na tũrigũ tũrĩa tũnini twĩ cama tũtamu. Rĩu nĩ mahingĩte thoko. Atumia acio ndingĩamakorire rĩu ningĩ mekĩrĩa. No rĩu rĩ tũngĩcoka kuo tũtingĩaga kĩndũ tũngĩkũrehera. Steve Chacha arauga motivation imwana cia makathi kwĩna mbia gũtirĩ kĩndũ mangĩeherera nĩ gwĩtungumania. Nake Kim wa Ndawa kũrĩa mwena wa Marigiti aranjĩra geithia cohi mũno gũkũ gwĩciria mwĩki rĩu. Geithanĩria gwitũ Jabi-inĩ mũno itũra-inĩ rĩa Kĩabunda. Matongoretio nĩ Mheshimiwa Maguna John Corona na nyina wa Ngũgĩ. Ngũcio nĩ nyina mami wao. Maikare mĩtambo-inĩ ĩno mĩega ya Inoro FM na atĩ ndutanganja by the way. Kabisa. By the way Inoro rĩrĩ no ithu tũrutaga wĩra wa kũnengereria nginya macambĩki tigiti cia bure. By the way nĩ wĩra ũcio kwanja nĩ waũruta na ngoro ĩmwe. Ngai tũrathimage mũno maita maingĩ tondũ rĩu nginya gacagaca-inĩ icio nĩ ndũnganĩte nginya na ngĩ rĩu megũcokia rwanga nĩ ngũkũgaĩra kamũcere. Na kamũcere karaumire Kĩrĩnyaga Mwea. Ndũ tigiti tu. Ũguo tu. Tigiti tu. Oya thimũ tũrĩkĩrĩrie. Haya tuoye thimũ o igĩrĩ ithatũ twambe tumenye nĩ namna gani. Hello Inoro. Hello. Kũrathiĩ atĩa? Nguga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nguga atĩrĩrĩ. Andũ cikuma mũndũ milioni. Matengeragia kwa mũbira. Rĩu bagire ona mwana ũkũmwethera mende atengere haraka ũmũtũmĩte kĩndũ. Nĩ haka mũno koguo andũ angĩ mathira mbere na kũhũra milioni icio.
Nikuma kona force ya kwa mubira no wamona Kenya na ndo ngire kerukia huko na asante ucio ni wamona auma kuone kiongoda auma ho oro ringi ako ni ukwaritie ri Mwachia mwenzako nafasi reke tuhe ucio ngi kamweke nigetha nake igwe ri nigetha arute aheane woni wake hello Inoro hello kurathi atia Esano akomanyai karibu sana Dewi niye ngoigana ngoro njikere ndahura mubira ri ndirarora na ndona Kenya no ithie hanene muno makiria koguo tutikamambure mwate ni maracindirwo tumekirira kio na tumere ni marekira wega hindi yothe ni makahotana matigaikia nja ndaguthaitha Kaiwa Isabel. Asante sana, thank you very much wakomenya, thank you. Ndanatwira ona ni uriku arakimenyire nari kirorera ndari mundu aranire ritwa aheana woni riri woni njumura hello Inoro tukuongerera o ingi imwe tumugure nigetha tukorwo tugithii Jora Mumburu di Cowboy ri arauga mitambo-ini muno ni arakenirie na Jora Muno akuria kiria ni wa haha riri ni wa rari kinari iku kinari ithiti kwa mburu ucio wa kahangara we Jora Muithiti twethere muheshimiwa no igwa kinari matire na bathi yes Kinare Girls iyo ya Madam Jerry na niguo marekire wega nginya ngucanio cia East Africa na niguo maturite mekite na marathie na ngari cia gukombora muheshimiwa muginyitana uguo na wa matangi thukuru yo ndingiaga ona tunganya tuthate 3 sita ona gikiaga iria nene ya rimoko icikoci aikaria gana ni 60 kana 70 ici cia inene cia ciana cia thukuru ona gikiaga yo nene muheaga 34 ni sawa ni mekuiganira mu mathondekere gake yego gikua timu ngima na technical bench good no ageithio ni riri yes ni mamarore yes mugo wa Bideni ari kuria gacarage ya Kinyona aranjira ngugeithie muno Kinyona massive hello Inoro kurathi atia wi mwega karibu sana no ucio turaria nake Wanjohi wa Olkarau karibu sana gwitu kora gwitu itora ya Pasenga ya Pasenga ku Pasenga makara wapate rore ziranga gatauni ni kau ka Pasenga ngeithirie muthuri witagwo Menja wa hau umugeithie muno urenda kuga atia we timu ito no ithi haraya muno ndronire uguo otino diabo diamenyire ni ate harathire na ndakimenyire Asaka Onyango at least ni turamenyire riri no tukiambiriria chani ino by the way andona matio ya thaki makimenya ginya thaki na riria maiguire ati mundu gwitwo Michael Runga ndari kuo ri andu makirikaria turikia neno hello Inoro yaba munene ni kwaga vyo mkubwa ni ndetagwo mugo wa Bideni karibu sana ni koja tiko gonete ona ndrarerire aya serious turare ingi ni kudente igwe uru muno go ito yakwa kohotwo ri